coexistence. Yes. That's a heavy one. Yes. Na tena ni waigua tugithoma ri ni kwa ino horo cio wa intercommunal coexistence na interclan hostility and wars. Yes. We wars ithu tinakorerera. Twaithoma. Twakorera kwa war yatuika cool. Yes. Hema tuko mehoi. When there was the social family fabric. Yes. You see, there is a policy, I don't know whether they still do it in Tanzania. Ilikuwa inaitwa ujamaa. Ujamaa. Yes. Direciria uri okuo. Where I think almost everyone owned everything. Yes. Na ujamaa ucio ri kwindo na rugongo rari kuo. Bakoraga riu muci uyu ri ndungihota mugunda wina kiria kibatie kumaho. Kindu kingi mahunia nima. They would either go through the head office. Yes. Mathie ruhonge. The head office. Morie rutha rwa gutua kindu kiria kimugunda uri kindu kimugunda. Yes. Tondu ukionania korwo matituite ri. Matikiagite gia kuria. It is true. Na rimwe ni wakora ri nimwamenyerana muno na mwaigirana. You did not have to beg for permission. Yes. Gutua gitunguru. Yes. Ai no era go tathikwa maituguo mukurui. Na ni kwari capping ya indo irio gitua without permission. Ticiothe ningi ni gitunguru uthiite muno thukuma na ti ugethe tikoge kwegurania kugetha na gutua. You see, even the children back then were responsible minded. Tondu ni werago no thi utue cia gutuigana ugiathirwo ni nda yaku na ng'aragu ri na mukoroko waku. Yes. Ni uthi utue a reasonable na ni ukona haki ukowe mundu nawe wina uge wake. Yes. Umenye ni githimo kingi muigana ni kiriku. Exactly. Ina ni mwacoka rucio mweri vote. Na ndirona mundu kienda ndirarigwo atiriri. Uri ari ni wanjira ri ndirona kirugamo kiu ni kia muci uyu ni ndiratumite waire mai ndirauga tondu riu thukuma citu ni wamenya ni ciakireire kugwata tutiekiria ngima ngima mukavu. Yes. Na turia turatigarite hau nao ng'ombe ya waigwere iriga gutua igitugethera tuothe ndi niwe kugia muruki no giatumirwo tuta-ini ucio ri do not touch the spinach. No. Don't do assorted vegetables. Go for the hard one. It will be perennial idiocy. Otia thibinage. Umunye thibinage yakorwo ya rukengerwe muciuru. Mucio cio. Ya guikirio kiria waru-ini na irigo-ini. Go for chaos. Yes. And if you have to go for spinach, do a maximum of 3. So the spinach nacio ni ciamenyekaga muno no ciumite thi u. Iyo ni muno. No ndocio ni waguithagia the diplomatic tritis. Luego idhagia bilateral agreements. Mokire mwehe indo ciene mwatamberera nginya their luxury goods. Na thukuma icio ti utue iria cirurite. You are a beggar. Kungihoteka ri. Yes. Ni wethe iru iria ci hakuhe bunjika. Yes. Iria ambete kati irumitwo ni catwalk. Nota watia kana gathiaga u. Iyo nume ni ngunga. Ume ucio. You go and handle them. Yes. You ugethete top player. Wabe uririkana icio ti indo cianyu. Ti cianyu. Icio ni indo ciene. Inyu muhetwo kindu gitagwo riri. Aliwe. Na liwe ti nene. Yes. And the peace treaty can be broken within one incident. Iwe tu bokora rothie nginya ndani ya ini. Yes.
ona he kindu nyukwa ngĩekuonia nakĩo amenye we rĩu nĩ warara mbara ũkĩte na karati ithano na mũtinagera wabici. You are a soft thief. Yes. We nĩ wakĩria waheo gĩthũri warĩa kĩ kĩinie nĩ wathi mũno. Those treaties would last as long as decorum and discipline was observed. Because it would be what do you call this, mutual. Yes. Nĩwera gũthiĩ ũkũhore mbembe igĩrĩ tũcuce kawairimu karĩ ke haha thiĩ kwa ng'endo kũhora ici na rũciũ ũkarikana kũmwĩra nĩtũrekire atĩa nĩ tũraunire matigagĩcirie nĩ nyamũ ciake cia gĩthaka kana aici mwai kohora. But there would only be one incident. The whole Soviet Union would collapse. And it would be the advent of the Cold War. Yes. Ũtũmĩtwo we tondũ nĩwamenyerire rĩ ũgakua kabici ici. I know people would plant cabbages very systematically. Koguo ngĩeheria is glaring, very glaring. Ni kuna pengo na rĩngĩ nginya nĩ cia kwendia. Uthiĩte kwa mũndũ ũguo na nĩmũhetwo liwe ya ĩtagwo all access atĩ nĩmũthiaga nginya mũkehe ithanwa kwao nginya matarĩ kuo ũcoke ũthiĩ ũtue matunda ma thakame na nĩmo mendagia Sunday nĩmo kitega uchumi kĩao ũcoke ũmatue. You are abusing privilege. Na mwana ũmwe nĩatũmaga bamĩrĩ igĩrĩ imenane permanently. Kwaja he handũ hathiaga wakwa rĩu nĩmwamenyerana mũno mũyũka gwĩthitangari ũhoro ũcio ũgatuĩka nao this is unacceptable. Yes. Mwoka rũcinĩ wa Maria mũkĩrĩ okuo yatũronire gwatuka mũno tũrarigwo andũ aya no marĩũka tũrakiuga tũkame gũkama kũu nĩ gũthiĩ mũno rĩu mwaingĩra thebo-inĩ ciao no menye ng'ombe yao ti atĩ nĩ ĩrĩ iria rĩngĩ mĩcina just around a cup or two nĩ ya 15 igĩrĩ kana ithatũ kwaja mũngĩakinyire gwĩtahĩra indo ta cukari ĩgũthiĩ mũno ndũĩ rĩu mbĩani na ndarwa nakĩ na igutha. Yes. You had to exercise a lot of restraint and caution. Wathiĩ tuta-inĩ wambe observe. Yes. Nĩrĩ kwĩhana tetarĩ ti ũthiũ for the top cream. Yes. No. You go for the low grade. Ona nĩ waheyagwo all access tũrĩ ũkamenya kwanyu gũtirĩ mũhembe na family icio nĩ ikĩrĩ tripartite agreement. They have a treaty, the Nile Treaty. Yes. Nĩ mũiguanĩire mũkerwo no mũtue maembe kĩ maigana ona we na ũnginini waku ũinainie. Foolish. Shans. Perennial idiot. Warmonger. Ũinainie mwembe. Mabe. Hau nĩ waigua kwaheri na wendo ũcio waku. And sometimes that conflict would become generational. Andũ atũtũire tũmahunagia ũguo. Kĩũragu we. Mũkĩmenyera mũno. Yes. Na ũndũ ũcio nĩ ũngĩarehire thĩna kwanja kũrĩa gũkoragwo needy tondũ one ũgakora andũ acio rĩ nĩmenjete gĩthima and there was a very definite path mwatigĩirwo ya access gĩthima kĩao. Yes. Na ũndũ ũcio ndwakoragwo pronounced muonaga harĩa mwageraga rĩ nĩ hagũthwo seng'enge nĩ ng'ombe. Ukamenya the union has collapsed. The Soviet Union is no more.
And they have put a wall. There is a Brexit. Mwahingirwo njĩra rĩ. Nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ. We are done with you. We are done with you. Dig your own well. Mwĩikarie. Yes. Ũgatua kabici. Ũgaciakĩra njegeke. Ikũmi na mĩtano. Na ũkagucia karati. Karati? That is going for luxury. Kwanja wambe ũkarie igĩrĩ. We waingĩra rĩu, you know, luxury goods. Wetua rodi kwenengi ĩno. Ũrori wareha thĩna. Nĩwacoka ũkarehe conflict. Bara. Mwekĩrĩrwo rũgiri mwena wanyu rĩ, kanyumaga kũu nĩ kanyanga. Yes. Kamenya andũ acio nĩ mararakari. No ngĩkaranga kũu rĩngĩ, you be treated as trespass. It's trespass or it is external aggression. Jumamothi tarĩki